I make sure directive ĩyo nĩ ĩrabuatwo. No ona tukiugaga ũguo thirikari nayo ĩna responsibility nene mũno ya every Kenyan ko make sure gũtirĩ mwana arakoma atarĩ na irio Mũkenya kana mũndũ mũkũrũ mũndũ ũtarehota nĩ ũndũ wa janga ĩno mekũhota atĩa nginya kũgũra irio cia andũ ta acio. Ako mũndũ nĩ mũkũrũ mũndũ wa mĩaka 80 na ikara na kũrĩa North Eastern ndarĩ na biacara ndarĩ na mbia egũteithĩrĩrio atĩa nĩ thirikari. Ũguo thirikari ĩna wĩra mũingĩ mũno, a lot of work going ahead kwĩharĩria. Okorwo nĩ mbia ici irokire irarehwo nĩ World Bank na World Health Organization ikũgũra ndawa irĩkũ cia mũrimũ ũyũ, igũthondeka thibitarĩ facility cigana na county cigana Kenya ng'ima, tuna county 47 o county na function ya ũhoro wa health. Mbia icio igũtũmĩrwo atĩa? Okorwo nĩ kũgũra sanitizer ta ici na kwĩgirĩrĩria rĩ megũteithĩrĩria atĩa? Mbia ici ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo wega mũno tondũ mbia nĩ ithiraga nĩ ũyũ. Citũmĩrwo wega cikinyire mũndũ ũrĩa harĩa ũtangĩhota, mũndũ ona igua ena homa na ena harĩa gĩcagi-inĩ rĩ nĩ ekũhota, okorwo nĩ namba he namba ekũhũra ya bure, ti ĩno ya kawaida ya kũrĩhio. Okorwo nĩ acio maretwo community health workers mangĩkinya atĩa gwakwa mũciĩ, you know, okorwo hena crisis handũ ngũhoya mũno ndĩgagĩkinye hau, quarantine ĩgwĩkwo atĩa? Nĩ tũkũhota control tũngĩigua itũra rĩna gatũra kana county na nĩkuo kwĩna ũingĩ wa andũ quarantine ĩno nĩ ndagwo quarantine ĩno ĩgwĩkwo atĩa? Kwĩna aruti a wĩra a thirikari mena information ĩrĩa njega nĩ mahetwo nĩ mabundithĩtio kana gwĩkwo training nĩguo mahote gũ contain gathĩna kau hau karĩ, tondũ ũngĩrora bũrũri ta Italy hau nĩho materethire kidogo tũgakoraga taũni-inĩ kaheo quarantine no andũ magacoka nĩ marora mũndũ ona handũ nĩ hagĩa thĩna ta rĩu haha nĩ Nairobi, ndona Nairobi nĩ hagĩa thĩna ngorĩra Machakos kana ngorĩra Nyahururu tũgathiĩ tũrĩ aingĩ, rĩu ũgakora thĩna ũcio ũrathiĩ ũgĩtabakaga. No na ngĩũraga rĩ mũndũ no mũndũ rĩ no njũre thiĩ Gĩthumo rĩ kũu kwĩna facility, kwĩna medical equipments, kwĩna ndawa, kwĩna thirikari nĩ ĩharĩirie. Ũguo thirikari ĩna wĩra mũritũ mũno. No kĩndũ kĩngĩ ngiuga itanarĩkia ndereti ĩno nĩ atĩrĩrĩ, rĩu andũ megwĩtwo ambunge magĩrĩirwo gũcemania immediately kana cabinet. No ambunge nĩ ũndũ nĩo mekwallocate mbeca ici mekĩre okorwo nĩ watho very fast in the next thikũ ithatũ inya ciũkĩte mekĩre watho mahĩtũkie mbeca na mauge ũrĩa igũthiĩ kũhũthĩka nĩguo tũkorwo na tũkorwo tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe, tũtigakorwo ningĩ rĩu nĩ twahinga macukuru twahinga mawĩra ona mbunge nao mauge no ithuĩ twainũka twahinga wĩra. Ũguo andũ tao matanathiĩ kũhinga mbunge rĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia watho wa ũrĩa tũkũhũrana na thĩna ũyũ na mahĩtũkie mbeca na mbeca ciume treasury maheane na makorwo mena plan ũrĩa mbia ici kũhũthĩra na ũrĩa ikũteithia Mũkenya. Ndĩrenda twĩkĩrie twĩcoka ndagĩtarĩ he kaũndũ Fred agweta ka bata mũno. Generally ithuĩ nĩ tũrĩ ithuothe tũkaga Nairobi gũcaria no mũndũ he kũrĩa umĩte na kwa kahinda gaka tukaigua Nairobi no kwa andũ mararehwo koguo spread yanjia gũthiĩ ĩkĩnenehaga rĩ na twĩrwo tũtige gũthiĩ mawĩra na tũikare manyumbani rĩ o mũndũ wakwa kanjĩra niĩ njoke gwitũ Mwĩbuto ndĩna kanyũmba na kũu ke njoke gwitũ Mwĩbuto no ndauma naguo gũkũ ndatwara kũ mũgũkorwo mũgĩthomithia andũ atĩa ũhoro wa gũcoka tondũ o mũndũ wakwa kũnjĩra atĩrĩrĩ wogo gwitũ nĩ Nyalugunga gũcoka Nyalugunga njeherere Nairobi ĩno nĩyo ĩna mũrimũ ongorwo gwitũ nĩ Gĩthumo gũcoka Gĩthumo gĩthii kũrĩa kũngĩ njeherere kũndũ gũkũ nĩkuo kwĩna mũrimũ no kumbe ndauma naguo
ndao twara ndao localize ndao cokia kuria ni murathomithia andu undu hana atia wakinya ni undu wigi lockdown tucokia icio na indo ici no tuonia kuria mundu akiagirwo ndukorwo agicihuthira tabarira ya Kimuri reke tuikirie Inoro TV irakurehera